Ah, ngĩina ndahikanirie 1994. Aha. Yeah. 1994. 1994. Ehe. Bebe wa mwacemania kũ? Ah, twarĩ nako yuthi-inĩ kũrĩa Naikuru. Agĩtheka. Ndwakĩndirikania. Twarĩ nako kũrĩa yuthi-inĩ Naikuru. Eh, gũkũ Kanitha ĩrĩa ũrandĩka ndatonyire. nyĩmbo? Ĩĩ, gũkũ ndĩrandĩka nyĩmbo. Ĩĩ, rĩu gakĩrĩ kamũyuthi gakwa tondũ nĩ ndatuĩkĩte Tondũ we warĩ chairman wao. mwarimũ. Ndarĩ chairman wao. Oh, ũkĩona kagondu gaka. Ĩĩ, kagondu we. Ah, njoro njoro tũtware wega o kahora. Rĩu Wĩ gakĩrĩ chairman kega. ũkĩona kagondu gaka nĩ kara volume nĩ njega ya kũina kana? Eh, kũhorera ngwĩciria nĩ ndahagwo nĩ kũhorera na karĩ gathaka. Ehe. Karĩ gathaka. Ehe. Eh, rĩu- Eh. rĩu nĩ- thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ twakĩhikanirie. Oh, hĩndĩ ĩyo eyuthi we wĩ chairman nĩ ũrĩkĩtie cukuru wĩ wĩra. We arĩ cukuru? Ngĩũka kanitha ĩyo rĩ, ndokire ndĩ form 5 nake eka class 8. Kai. Eh, eh, nawe. Eh. Eh, akĩrĩ wega. Ĩ nĩ wega ona tũtiregete njoro. Akĩrĩ wega. Njoro njoro nĩ tũthiĩte wega. Rĩu tũgĩgĩthoma akĩrĩkia form 4 na niĩ nĩ thire na ndona wĩra. Rĩu no tũragĩtungata, no tũrakĩhoya, no tũrathiĩ kesha na no tũragĩtĩkia Ngai. Na rĩu mwĩtĩkĩtie Ngai nĩguo? Rĩu ndũĩ no tũgũgĩthiĩ tũgagĩtĩkia Ngai no arakĩaria. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo nginya ngĩgĩkora andũ aitũ ngĩmera he kairĩtu nyonete. Rĩu magĩgĩthiĩ magĩkĩngũranĩra. Koguo gĩka ũhiki? Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. Okay. Yeah. Kairĩtu gaka karetwo atĩa? Gathoni. Ĩĩ, Gathoni. Ĩĩ, wĩ Njoroge ningĩ Gathoni hakuhĩ Mũthoni Gathoni. Ngai rĩu mũgũthama nake mũgĩthamĩra Nairobi? Ĩĩ, tũgũthama nake. Alright. Ĩĩ. Nĩ mũgĩire ciana? Ah, tũgĩũka Nairobi twarĩ na mwana ũmwe na twaikaranga tũgĩkĩgĩa mwana ũngĩ. Okay. Yeah. So you're a father of two? Yes, as at that time. As at that time. Yes. Ũkĩgĩa twana twaku twĩrĩ. Ĩĩ. Mũgĩthamĩra na mũgĩkorwo mwĩ Nairobi. Ĩĩ. Rĩu no nĩ twagĩthire ũguo hagĩkinya handũ rĩu ningĩ hakĩaga gũthiĩ ũrĩa tweciragia. Tiga kũndora ũguo tondũ ũrenda ngũri ciũria. Tiga kũhiũha. Rĩu nĩ ndĩrona ũrĩa ũramba kũina mũguo ndigakũri kĩũria. Ndigũgũtwara kaĩ na nĩ ndwakwĩra ndĩ you are my son. Nĩkĩo ndĩragwĩta Njoro. Biribũ itũ. Ũrenda ngwĩte rĩrĩkũ? Njoro kana biribũ? Josh. Josh nĩ rĩo iterĩgĩte gwĩtwo. Josh, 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 my son. Gason gaka gaitũ rĩ, nĩ muoka na Ngai amũteithia na ciana amũrathima na ciana igĩrĩ. Mwaikaranga gũgĩikara ta kwarũnja kana? Ĩĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ ta reke tuge nĩ ũndũ ũhana ũcio. Ndũĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkagĩrĩria ũndũ ũmwe ĩ, no mũkĩre ndũkoragwo ũhanaine. Rĩu magagĩũka mũgakora nĩ mwakĩraihanĩrĩria mũgathiĩ in your separate ways. Aya. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ nĩ hĩndĩ wa mũikaranie for how long? Ah, like 15 years. Ah, Oh, 15 years. That was a good period. Is a good period. Yeah. You feel the loss, but then again, hakinyaga handũ rĩu ũgagĩtĩkĩra. Wow. Igua omba nĩ akũmĩrĩrio toe. Toe. Angĩkorwo ũraina amba na gũgakĩharagana no ũngĩ rĩu tũngĩgĩka atĩ. Ehe. No ti mbara, ti thogothogo no kũremanwo kana nĩ mũhiki ũkĩonire ũngĩ kana no kũranwo. Maũndũ nĩ maingĩ njoro itũ. Kĩrĩa kĩngĩtũma, you see, haha rĩu nĩ ingĩtua kwaria rĩ, nĩ ngũthondekerera mwena wakwa mũno. And it will not be fair. Tondũ nake ndarĩ na mweke wa gũka gwĩka Nĩ atĩa? arĩũka. Ah, tuge no hinya we ke tuge no hinya ningĩ rĩ mathanwa rĩ nĩ gũkomorania makomorania, ti atĩ nĩ rĩmwe rĩkoragwo rĩkĩgũtha rĩngĩ. Aca. Aca, nĩ gũkomorania mathiĩ ũguo rĩkagũtha rĩkagũthana. Yeah. Kuo nĩ ke tuge tũrĩkĩrie hau tuge nĩ Mathanwa makĩringana. Magĩkomorania. 15 years down the line. Kaihũna kwao. Wow, rĩu ũgũcoka ũrore ndikwenda kuga kwerereka ĩ, rwĩmbo rũrũ rũrainirwo ĩ, ũgũcoka ũrore nakũ ũ Njoro wakwa. Rĩu rĩ, mũndũ rĩu nĩ wamenya ngoro nayo nĩ yendete kwendwo, ningĩ ngĩthi ngĩkora nĩ ndendwo. Amba tige twendie kabagara. Ah, ah, amba ũtige onawe kũrĩa gathemba arakena. Aya, taendia kabagara na ihenya. Na ihenya. Mũtu mwega thaa ici ũkĩhagĩra mũtu, we wĩna mũkawa hau ũguo, we wĩ mũciĩ, ũgatigĩrĩra atĩ mũciĩ nĩ waruga ngima njega ya mũtu wa Kabagara, Raha Premium Kabagara. Na mũthenya wa rũciũ twĩ kũrĩa Gĩkũyũ tũgĩkũrehera mũtu wa ngima wa Kabagara wa chapo na Joy Max Maize Meal, nĩguo mwĩvoko tomorrow. Na raha inaleta raha kwenye familia na ndoa. Kabisa. Njoro witũ, my son, gũkĩrema completely, gũtirĩ ũndũ kũngĩahotekekire kĩhiko kĩu kĩrũgame na ũkĩ move on? Nĩ twageririe. Nĩ twageririe. Rĩu kumania hau ũkũrora nakũ na rĩu wĩ industry-inĩ? Rĩu nĩguo ndakwĩra rĩ, nĩ ũndũ Kana nĩ ũndũ rĩtwa narĩo nĩ rĩthire igũrũ nawe wauga, anyway, ke tũthiĩ rĩu nĩ kwarema. Reke tuge kanjoro gatige gũcarĩrio mahĩtia, to nginya gakorwo nĩko gakĩrĩ namo. Rĩu no gũkĩũria Ngai. He, he, ehe. Reke tũiganĩre Na tu. tũiganĩre. Rĩu kumania hau? Rĩu tondũ nĩ wakĩona nĩ na ndarĩ o mũnini, tondũ rĩu Tondũ wĩna hĩndĩ ĩyo- mĩaka ta igana? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria ndarĩ na mĩaka 40 something. Ũrĩ o mwanake. Rĩu nona rĩu ngĩkora rĩu ningĩ nĩ ndendwo rĩngĩ. Ngai. Na ningĩ kĩigua gũkĩendwo ti kũũru. Haiya, hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa ta mĩaka igana kuma kũrĩa kwarema kuoma? Aka tũtiaikarire. Ta mĩeri? Maybe one year or so. He ũgĩkorwo wahona ĩ nawe ĩ nawe nĩ wendete kwendwo. Tingĩkorwo ndahona, anga ndeciragia nĩ ndawa ya kũhonia. Oh. Rĩu nĩ wakĩona rĩu. Ĩ, nĩ ndona Njoro witũ. Ngĩkora rĩu ningĩ nĩ tuonana na kũi. Haiya. Rĩu nake tũragĩikara we, tũraikara wega. Ndiramenya nĩ kana nĩ kĩrũhuho gĩkuo, ningĩ haroka o kĩũndũ kĩ ningĩ ndĩrakora ningĩ nĩ ndawatigwo na ndionaga na mahĩtia niĩ ndĩrawatigwo rĩu. Rĩu. Rũgano rũrũ nĩ ũrayũya. Aca, ndinahiũha. Reke ngũhũrĩre rwĩmbo nĩgetha ũthi kahora. Ũrenda amũkĩra igongona, ũkwenda rũrĩkũ switi nĩgetha ũhingũke wega? Rĩu rĩ, reke twĩkĩre we ũrĩa ũkwenda. Reke ngũgũrĩre rũrĩa nyendete rũrũ. Eh, Habakuku nĩ mokĩrio. Oh. Eh, tũthire wega ona nawe nĩ ũrakena. Haya, rĩu ningĩ kũiya gĩkwenda? Kũiya nyenda, twendana, twaikarania. Mũgũikarania nĩ mũkũgĩa twana? Tũkĩgĩa na kamwana gegwĩtwo Solomon. Rĩu ningĩ harakinya handũ kĩũndũ kĩrĩa kĩroka ningĩ. Kĩũndũ kĩrĩa gĩkũnyitaga? Ti kĩnyitaga, rĩu nĩ ũranjigĩrĩra kĩũndũ gĩũkaga gĩũka ningĩ kĩroka, tũrakora ningĩ nĩ twa gwaikara ũguo. Gũgũikara ũguo rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo? Last year. Oh, haiya. Last year. He rũkũngũ nĩ rũmbũkire rũrũ na racianga nĩ ĩrarĩ na rũkũngũ we he. Rĩu koguo rĩu no Mwathani akĩrĩ o mwega na no tũthiaga na mbere na kũmũtungatĩra. Wow. Na rĩu rĩ, niĩ no njuge atĩrĩ, no njũrie, ĩ ũyũ akĩrĩ wa Gathoni, ũyũ nĩ wa Ngui na ũyũ nĩ Njoro wakwa, kana Njoro nĩwe wĩna ũrahe andũ stress? Niĩ ona nĩ nginyĩte ona niĩ ngeciria ndahota gũkorwo ndĩna gathĩna, tondũ rĩu rĩ, no ũgĩtigwo nĩ erĩ na matikĩrĩ ũru. Rĩu githĩ ndĩrona no ũkorwo gathĩna hihi nĩwe? Maybe, you never know. No wega kwĩĩtĩkĩra. Nĩ kaba kwĩrora, tondũ rĩu rĩ, Ndũngĩrora mũndũ ũngĩ. Kaba ndĩrore niĩ, ndĩyũrie atĩrĩrĩ, atĩa we, atĩa? Atĩa? Ũraigua ta gĩthĩna kĩrokĩra raini ĩrĩkũ we ũkĩigua, tondũ nĩ ũrakĩigua, no korwo ndũgũgĩthiĩ atĩ too deep ũguo gũgĩtwĩra ndeto nyingĩ? Ah, ona ndiũĩ, ndimenyaga nĩ hĩndĩ ngoretwo ngĩgeria kũrora thĩna nĩkĩ. Rĩu ndirĩ na anja ngĩte nayo. Okay, andũ nĩ maigagĩrĩrwo, ũraigĩrĩrwo thĩna ũrĩkũ hihi? Ah, ona ndigĩrĩirwo kĩgenyo, aca. Aca, ndinaigĩrĩrwo. Koguo ti marĩria ma andũ aya. Aca. Andũ aingĩ maugaga, "Ĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa andũ aya." Aca. Akorwo harĩ ũngĩ wa yuthi ũcũthĩtie. Ngwĩciria no ke tuge no kũnogania tu. Kũnogai? Ah. Mũndũ no anogio nĩ mũndũ mũhoreri ũguo ũhorerete, kana no kũhorera ũhorereire haha? Onake akĩrĩ o mũhoreru. Onake akĩrĩ o mũhoreru. Tũgĩcokereria, nĩ ũkwarĩria mũndũ ũthigithĩtwo nĩ family. Twĩragwo family nĩ setup ya Ngai na Ngai nĩ endete family, no rĩu we nĩ wĩkorete hau ona ũgĩtungataga Ngai na ũkamũinĩra and you're a true minister. That does not mean tũtigũthiĩ na mbere na kwenda nyĩmbo ciaku, no nĩ wekora ta mũndũ mũndũ ũcio nĩ ũkũmwarĩria nĩgetha onake akĩigue, I mean, nĩ wĩkorire hau na ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ũgĩcokia ũkarigwo atĩrĩrĩ, niĩ na nĩguo ngocire rĩ, na ndihihi ndinyua njohi, wanamĩnyua? Ah. Koguo ti gũcererwo irabu rĩ, ti thigara rĩ, kana ti andũ aya, for example, ndikĩũĩ rĩ. I mean, wanaĩcokia ũkarigwo mani na nĩguo ndungatire Ngai, nĩkĩ kũharaganirie ũyũ? Na companionship nĩ njega, na ndigwĩciria he mũndũ ũhikaga kana akahikania Kũthũke. aĩmĩte magatigana, no nĩ gũthiaga gũgakĩrema. No nĩ wega andũ mangĩgeria kũgeria kũnyitĩrĩra. Kaba mwakĩgeria gwakĩrema rĩ, tũgakiuga rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ wega andũ makamenyaga atĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kĩrĩ na stakeholders angĩ other than the man and the wife. Kuo ũgeciria ũhoro wa akorwo nĩ ciana, their welfare, nĩ wega gũkorwo ũkĩmeciria mũno, yeah. Ũroigua rĩmwe to kwenda gũtetia Ngai, nĩ ũmũtungatire mũno na ũkaigua ta kũritũhire mũno? And let me put it straight up, tondũ ũkĩrĩ my son. Mũno mũno ta inyuĩ, kana ndikuga mabatha, atungatĩri, ahunjia, the men of God, nĩ andũ ta ithuĩ, no they get so judged gĩakinya nĩ maũndũ ta ma family setup. Nĩ ũiguaga mũtungatĩri fulani kana mũini fulani wa nyĩmbo cia kũgoca agatindĩkwo mũno tondũ nĩ tombĩtwo akorwo so favored in everything, nĩ ta atarĩ human being. Rĩu gũgagĩtuĩka mũndũ ũcio na nĩguo araina nyĩmbo cia Ngai, ndarĩ mũtumia ona nĩ arĩ ũngĩ. Kĩũndũ kĩu wanaigua ũgĩtetia Ngai, wanaigua ũgĩcokia, has it ever gotten you to that level? One, Kenya, mbe njuge niĩ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ baba akĩruta wĩra rĩ, kaingĩ akoragwo marararutĩra Gĩthumo, marararutĩra Voi, maraka mabara kũna. He ũndũ nderiragĩria as a person, to have a family tuikaraga hamwe. Koguo niĩ ndũrĩte nyendete harĩa ndĩ, family yakwa ĩgaikara ho. No rĩu thĩna wakinya nĩ thĩinĩ wa ministry rĩ, na nĩ ũndũ ndĩrokire kũ realize shaitani nĩ ahũraga kĩrĩa wendete na akahũra kĩrĩa kĩega. Ĩĩ, na kĩrĩa kĩega. Na rĩu wĩ oguo woiga, rĩu akorwo nĩ mũndũ nĩ ta mũtungatĩri, nĩ ndungata rĩ, spiritual warfare no yũke ĩtĩkĩte kana yerekeire family. Double. Tondũ one, watuĩka ndũrĩ na family rĩ, credibility yaku nĩ yacoka thĩ. No rĩngĩ tiwe ũtũmire ũkinye hau, no wathiĩ kũndũ ta rĩu he handũ njĩrĩga gũthiĩ, ndiũĩ kana nĩ kũigua maiguĩte ti kwega, mũtungatĩri akĩnjugĩra ũhoro, akĩnjĩra na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka nĩ tũkenda ũke na mũtumia waku. Rĩu kanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩo ĩĩ kana nĩ kwenda arenda kũnyanĩka, that kind of thing. No the thing is, there is, nĩ kũrĩ spiritual warfare ĩngĩũka ĩkwerekeire harĩa ũkũ lose credibility, nĩgetha wathiĩ kũrũgama mbere ya andũ, nĩ mekũria atĩrĩrĩ, Arahunjia Ngai arenda ũrĩkũ? gũtwĩra atĩa Na ndarĩ na nĩ mũka. aremetwo, na rĩo ũgakora mena mĩciĩ mĩega. Rĩu ũgakorwo we he marks ũtarĩ nacio. Igakũima gwĩtĩkĩrĩka. Well, what do you feel about it? Niĩ hakwa mwene njugaga Wĩ atĩrĩrĩ, njoro. hakwa rĩu niĩ mwene, Njoro. Ĩĩ, ũira ũrĩa ndĩ naguo wa ndũgũ yakwa na Ngai na Kristo rĩ, ũcio nĩ very firm. Wenda kũnjanji na maũndũ mangĩ rĩ, ũcio nĩ ũhoro waku. No hakwa mwene nĩ njũĩ kĩrũgamo gĩakwa na wĩtĩkio wakwa. Icio i sawa. No nemwo nĩ kũrũgamia mũciĩ o ta ũrĩa ndanahingũra biacara ĩkaha. Ĩkahara. Tondũ ndanahingũra nyingĩ na Nĩ ngahinga. ũgũtwĩra, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, ona mũciĩ ũngĩrema rĩ, na nĩ ngũgeretie rĩ, ti gũthũra, no nyende gwakwa kũrũgame wega ta gwaku, tũthiage outing, twĩkage maũndũ marĩa mothe mekagwo family. I would want all that, no ũrĩa warema rĩ, ndingĩ force. Na ti wega kũ force, tondũ nĩ ũrona maũndũ marĩa marathiĩ magekĩka thĩinĩ wa families. Hatirĩ bata wa kũgera na ngero. Koguo you are a father of three? Yes. All right, how many boys, girls? All of them are boys. Wow. Yeah. Hey, machui, masimba. Wow, thank you so much. Eh, ũyũ mũnini ena mĩaka igana? 13 going to 14. Oh, kwĩ marika ma Adrian. Ah, well done. Nĩ egũgĩthoma. Rĩu nĩ gwagĩikara ũrĩa gwagĩikara na ũrĩ o wĩini-inĩ. He, na nĩ wanjirie mabiacara? Ndanakorwo na nduka, nĩ nĩ ndarĩ na nduka ya music haha River Road, Simba Center. Wenda gũkuonia nyamũ cia wendo nĩgetha ũsmile. No, no, Wow, citiagĩũka mũno. Nĩngwendete mũno na nĩnyendete nyĩmbo ciaku mũno. Rĩu nguonie thimũ ũrĩa nyamũ ciharũrũkire gũkũ. Nĩ cioka nyingĩ. Ndũgakĩgĩe stress. Ĩ, cioka nyingĩ. Nĩ ciathondeka. Kwanza marauga atĩ the more unasukumwa, the more wanarusha love emoji. Oh, is that so? Yeah. Thank you so much. For the love. Eh, nĩ ndamuonia harĩa online ũrĩa citarĩrĩkirie a Kate Edwards, Shiro Joseph. Koguo to wa Martin Janet maratheka. Andũ haha nĩ maratũma love emoji. Rĩu Martin nĩ ngwenda kũmenya akenio nĩ kĩ. Eh, suspect onake no suspect ya gũkĩharaganĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩmwe na rĩmwe ĩ. Nĩona wa kũmanĩrĩria na Onake nĩ araigua ta ũrorete itũra rĩa Nineve. Tũgũkiuga tũkĩũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Mũkonambĩrĩria Nineve na Aba, maũndũ magĩũke wega. Koguo rĩu wĩ gũkũ, na nĩ wanjirie mabiacara. Wĩra ũyũ wa kũina nĩ ũkũheire kĩũndũ ũkwanjĩrĩria gĩa kũ invest? Mainly wĩra ũrĩa ndaigire, nĩ ndahingũrĩte hĩndĩ ĩyo twendagia amba, na nĩ ndahingũrĩte nduka ya music and Kũ? it was doing well, Simba Center. Simba Center. Ndarĩ na nduka nene hau na nĩ yekaga wega. No harĩa gũtiganĩra gwakwa na Gathoni, he maũndũ matũmire wĩra ũcio wage kũrũgama. Harĩa first family. Ĩĩ, koguo harĩa family yaharaganĩire, yokire thiĩte na wĩra. Oh. Ĩĩ, rĩu Kaĩ thutha ũcio mũiganĩire nduka ĩno kana? Twamĩrana, ke tuge twamĩranaga hamwe. Ĩĩ, twamĩranaga hamwe. Ĩĩ, rĩu nĩ hagĩire na maũndũ marĩa itegũtinda ngĩingĩra into details, marĩa matũmire yage kũrũgama after that, yeah. Koguo mũciĩ nĩ wathira, nduka nĩ yathira. Eh, na ke tuge mũtũrĩre ũkĩhana ta watuba. Haiya, nĩ ũgũtuba? Oh yes. Tondũ rĩu my main income yuma sale ya music na nĩ yatuba, na arabu nĩ guoka nĩ gwacenjia, ona nĩ gwatuĩka CD ti rendio. Rĩu twacokire kwanjia kũgeria rĩu kwendia na ngari. Ĩĩ. Hĩ. Na hĩndĩ ĩno watuba rĩ, nĩ igũkĩario ndũĩ nayo rendio ya ribarori nayo no ĩngĩ kana gũgũtuba chini ya maji? Ĩ, ke tuge ona this is the first time I'm talking about it. Nĩ ndirĩ ndawaria, tondũ njugaga relationship yakwa na fan wakwa rĩ, nĩ ministry. Maũndũ macio mangĩ no ndĩmũhe na ndira discourage, tea master. Ĩĩ, cai. Ndiramũ discourage, no ndera fan wakwa maũndũ mamwe rĩ, hatirĩ ũndũ tũgũkũria, hatirĩ ũndũ ekũndeithia naguo. Is better off hĩndĩ ĩrĩa atoĩ, tondũ nĩ egũthikĩrĩria kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wakwa. Ĩĩ. Unfortunately ũmũthĩ nĩ rũgano rwaku na no nginya wandĩke mbuku yaku ũrĩa ĩhiana. Certainly, ĩĩ. Certainly. Well done. Koguo rĩu gũkũ nĩ gwatuba na wĩra waku nĩ wacoka thĩ. Koguo na ndeto ici itikwario, itigũkorwo ci chuchuchuchuchu, itigũkũ affect per se, social Ngwĩciria stigma. Tondũ nĩ ndagire, tondũ nĩ ndarĩ na access na media rĩ, na ndinaciaria rĩ, andũ aingĩ matiamenyire. Well done. Koguo kĩũndũ kĩu nĩ wahotire kũhona. Yes. Aha, andũ aya maratukũrana gũkũ ng'enda-inĩ, ũngĩ mahe ndeto ĩrĩkũ? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, na no ngwĩciria nĩ ngũgwetete rĩngĩ, mũciĩ nĩ ũrĩ andũ angĩ me interest naguo. Ciana. For instance, nĩ twanjia gũkanĩrĩra. No mwana ũcio he kũrĩa athomaga, akaiguaga ũrĩa nyina na ithe marerana, ũrĩa maranĩkana. Mbica ĩyo ti njega. Aciari itũ ona makorwo nĩ magianaga rĩ, he maũndũ ithuĩ twĩ ciana tũtamenyaga. Na ti kuga atĩ matiathukanagia, but they kept us safe. Tũgĩkũra tũĩ mũciĩ witũ nĩ mwega ona kwĩna mathĩna. For the sake of that child, nĩ wega kwaga ku expose maũndũ mamwe. No wĩke ũrĩa ũ create content na marĩa mangĩ ũgwĩka, but the damage you are causing may be irreparable. Irreparable. Yes.